Goko nĩ Gwa podcast na nĩ wanyu Kim Kimzi. Fred Gitau kũratuĩka nĩ arathikirwo kũrĩa mwena wa Mũrang'a na mũhuhu ũrauga atĩrĩrĩ atĩ Joyce ũrĩa warĩ mũhiki wake ndanekinyia mathiko-inĩ ma Fred Gitau. Nĩ mũhuhu ũrauga ũguo. Na kwĩko Joyce ndanekinyia mathiko ma Fred Gitau, kwĩna maũndũ matatũ Mambo ni Tatu maria maratumire Joyce ndagekinyia mathiko-inĩ ma Fred Gitau. Ririkana Joyce ni gĩtũmi kĩnene gĩa Fred Gitau kwĩyũraga kana kwĩruta muoyo. Eka hihi mandĩtĩte ihinda rĩigana atĩa makamua gũbanga ũhiki. Fred Gitau number 1 igetha wĩke ũhiki kuna maũndũ mekĩkaga. Number 1 kĩ ũgĩkũyũ no njina wambe uthi ohande ithigi kwa muhiki kana guthi kumenya kwa muhiki. No njina umenya kwa muhiki uthi ohande ithigi. Number 2 uthi oracie rita rĩa mbere na uthi uhoe uhiki. Macio nĩ maũndũ matatũ kana maromanagĩra. Rĩa mbere no njina uthi wĩkwo introduction kwa muhiki. Number 2 uthi ohande ithigi. Uthi ohande ithigi. Number 3 uthi oracie na kwĩko nĩ ũhiki ũreka uthi uhoe ũhiki. Na kũhanda ithigi nĩ mbeca, guthi kũracia rita rĩa mbere nĩ mbeca, na guthi kũhoya ũhiki nĩ mbeca. Ko ũndũ ũyũ ndũngĩkĩka within 1 year, ko rĩngĩ nĩ ũndũ wekĩkire within 1 to 1.5 years kũringana na ũrĩa Fred Gitau ebangĩte. Ũndũ ũngĩ matanakinya hau nĩ guthi kũmenyana kũhanda ithigi na kũracia na kĩ no njina mandĩtĩte hau mbere rĩngĩ mĩaka ta 2 na kũthaire nĩ mamenyanĩte. Niki gĩkĩ gĩatũmire atĩ Joyce thikũ ithatũ igetha ũhiki ũkinye andikire message Fred Gitau amwenda ndamwenda ndamwĩtire macemanie maranĩrie. Kũratuĩka amwandĩkĩire message ona tikaba angĩetire a best couple mete Pastor Joyce mathie kanitha-inĩ na meta mamu wa Fred Gitau mathi kanitha-inĩ maria amwĩre nĩ ũndũ wa 1 2 3 and 4 niĩ ndona atĩrĩrĩ twambe tũrũgamie kĩ ũhiki. Nĩu nĩkĩo ndauga atĩrĩrĩ Joyce hena maũndũ matatũ marĩa maratũma age gũthiĩ mathiko ma Fred Gitau. Ũndũ ũmwe nĩ ũyũ, niĩ cause ya Fred Gitau kwĩyũraga koguo guthi kũrĩa mathiko-inĩ ũndũ ũcio nĩ ũngĩramũgire mũno. Ndaimagine atĩ athiĩte mathiko akona Fred Gitau ithandũkũ-inĩ akuĩte namba ĩmwe mbica ndĩngĩkana muma hakiri nĩ ingĩamũmo torment mũno maica-inĩ make mothe. Kĩu nĩ gĩtũmi number 1. Gĩtũmi number 2 thoni atĩ niĩ nĩ ndatũmire mwana wene eyũrage. Tũbangĩte maũndũ maya mĩaka yothe na thikũ ithatũ tu wedding ngakatiza nĩ niĩ yani thoni icio cigatũma namba ithatũ na nĩo main no njina angĩremenyereire na tondũ life yake angĩrathire kũrĩa mathiko-inĩ kila mũndũ ũrĩa ũrathiaga mathiko nĩ maendaga mũno kũmenya atĩrĩrĩ yũyũ Joyce no koguo na ndũngĩmenya nĩkĩ kĩngiumĩra tondũ andũ nĩ arakaru na makaigua marakarĩtio nĩ mũhiki ũyũ nĩ gũtũma mwanake ũyũ eyũrage. Koguo andũ na matũkũya mao nĩmo rĩngĩ aronire haca kĩndige gũthiĩ kũrĩa mathiko tondũ andũ no moke na matũkũya na no meke 1 2 3. Macio nĩ maũndũ marĩa ndĩrona matatũ matũmire Joyce age gũthiĩ mathiko ma Fred Gitau. Ĩrĩrĩ andũ nĩ ma blame Joyce no nĩ kũhũthĩire Joyce hena ũndũ amenyire wĩgiĩ Fred Gitau na akiuga handũ aingĩre thĩna-inĩ wa kĩhiko rĩngĩ hena red flag yonire kana akĩmenya ũndũ Fred Gitau amũhithĩte mĩaka mĩingĩ mĩthiru rĩngĩ hena maũndũ eka agĩũka akĩmenya rĩngĩ akiona handũ aingĩre kĩhiko-inĩ na maũndũ maya moke mamu affect thutha akiona kaba eyeheretie. Na kĩo ndauga atĩrĩrĩ andũ no makorwo makĩblame Joyce no Joyce no akorwo na gĩtũmi legit nĩkĩ areyeheririe
uhiki-inĩ kana niki atumire ndageke uhiki ye mwenyewe no akorwo na gĩtũmi legit no ndarĩtie akauga atĩrĩrĩ 1 2 3 nĩguo kwambenie gũtirĩ mũndũ arĩtie akauga atĩrĩrĩ ati Fred Gitau Joyce Fred Gitau nyundo no nikio gĩtũmi gũtirĩ mũndũ ugĩte igetha tuhote tumenye mahitia ni mao ino wekire mahitia maya ikaguthiaga ati andu a Ngai no kai uhiki ni maundu maingi direra andu ati kana kumo discourage mutigeke uhiki no riri heno ndu ngumwira uhiki ti muru no giko wa mwite gwika uhiki wa kanitha ni wega no hoe Ngai muno tondu guthi gusaina certificate utaikaranitie na mundu ukamumenya ni mehia na kiero ni kiiraga nukurugwonete muhiki mwega muhoreru muthaka muhoreru ndai maundu maingi no muingira kihiko-ini niguo mundu onaga mundu uyu kumbe ni demon ndahikirie kumbe ni shaitani ndahikirie tondu wahikania true character ya mundu ucio niguo yumagira especially mwagia mwana niguo true character yumaga fio mwagia mwana true character yumaga fio mundu tarakuruma ya kwera ndigithia ngomeno stupid kaeke akuruma nerika mundu wonete kahoreru pio mundu nene mutumia agotisha gukuhura muhiki kwani no nguguthe ta bomu kaeke no nguguthe ta bomu muno kwani wewe nani uguo kamacio ni maundu maria makomekuo kihiko-ini na wewe muhiki no ko hikitie mwanake ugeciria mwanake uyu ni mwega muno ni muhoreri ni mwendi Ngai uyu kagutweria nyeri na mutumia nena ciana na nja na nduoi ukagutweria rĩngĩ nĩ mũgatina FC na ndũĩ tondu thikũ ici kwĩna maũndũ maingĩ mũno koguo no njina andũ mamenyane na tũkũmenya atĩ mũgathi mũkorana kũu hoteli-inĩ aca kũmenyana piũ atĩ mũngĩkahikania we wĩta mwanake mũirĩtu nĩ aroka gũcera gwaku no kuona reaction ciake mwaika nake ta thikũ 3 4 gwaku for real igetha ũkamũmenya wega kana we mwanake kana we mũirĩtu mwanake agoka gũcera gwaku kana mũgathi gũceranĩra okay mostly anake matithia gũcera kwa airĩtu magaikara airĩtu nĩo maceraga kwanake but it's a two way noko we mwanake nĩ ũgũthi gwake na ndũkarare thikũ nyingĩ just one day kana igĩrĩ no yake no gũkera igetha mũmenyane wega na mũkakarania in the process ũkamũrakaria ukona reaction yake tondu eke ngwĩre mohiki makanitha maria marekwo thikũ ici maingĩ andũ nĩ maroka makaregret baadaye tondu wahikirie pretender no gakwa andũ mahikanie na kũu rĩngĩ moyanie na kuoro ũguo nyuo mũkiuga atĩ andũ aya mahikanie oro ũguo nĩ kamwiste nĩ meka ũhiki wa mabebe-inĩ anga nĩ meka atĩa ũkona kĩhiko kĩao kĩrũngĩrĩire wega nĩ mabanga maũndũ mao wega no eki ũhiki wa kanitha kũrĩa andũ makĩina magĩthi magĩkũrehera gift anga magĩka atĩa mũcere ũkĩrugwo makĩrĩa ngathĩa ngari honi pi aka kĩhiko gĩaku titaharĩ koguo andũ nĩ magĩrĩirwo menyana mũno mangĩkaingĩra ũhiki-inĩ kĩhiko-inĩ na pretenders nĩo aingĩ koguo nĩ Waiku podcast thank you Ngai wa matu-inĩ amũrathime God bless you